agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene
Bishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria na arĩa matongoragia Theophilus Church na Theophilus TV nĩ marakuria na gĩtĩo ũgetekĩra kũnyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 19 mweri wa 5 tukihoera na tukineana mawĩra maitũ kũrĩ Ngai. Ndagũthaitha tucera kwao mĩciĩ, ndagũthaitha onekana kwao mĩciĩ, gatagatĩ-inĩ ka moritũ mothe, gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mothe, cera kwao mĩciĩ. Ukai inyuothe tuhoere oroho tukiririkanaga arĩa matarĩ na mawĩra. Arĩa matarĩ na mawĩra ndaria kĩrathimo kĩa mawĩra, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, na tondũ Ngai nĩ ũprovidaga, ndũprovidaga tondũ andũ me biacara-inĩ, ndũprovidaga nĩ tondũ andũ me mawĩra-inĩ, ũprovidaga nĩ tondũ wĩ Ngai. Providera andũ aya tũrĩithie ũtũtungate na ũtũmenyerere na maũndũ marĩa tũbataire tũĩ nĩ tũkũmegwatĩra twĩ kĩgongona-inĩ, na ngaria hinya na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩiga harĩ we Ngai, tũgĩkwĩra nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũinamĩrĩra mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno, twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũinamĩrĩire. Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai ũcokagia mahoya ma andũ ake, Ngai wambararagia andũ arĩa endete, Ngai ũtũgagĩria andũ arĩa ekwenda, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ũrĩa wĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai arokonekanĩra ũgĩũka. Nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire, ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya. Oya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ, gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, rĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itheru, Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo iga, oya Ngai mũhonio,
ũrĩenda na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Kigosho, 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 ni Kigosho live. Luka kwa Yesu. Bishop John Githiri, Mena Reverend Lecho Wakuria, ni maragwetera kigosho kinene imwe kwa imwe kuma kanitha-ini wa Theophilus Church thitha-ini Gomogo, kiria gigakorwo tariki 19 mweri wa 5 mwaka uyu kwambiriria thaa 9 cia hwaini. Ukai tugoshe tumwambarerie na tutugerie ritwa riake itheru. Nimwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda. Oroho twamukire kiugo githeru kuma kuri ndungata ya Ngai. Mirango ya andu aria mendaga ukahoya irio kwao. Mirango ya andu aria mendaga ciana ciaku ithirikane. Mirango ya andu aria mendaga muciĩ waku uthire. Mirango ya andu aria meriragirio kuite nĩ mĩrimũ nĩ twamehi. Haleluya. Ngai arogucenjeria mũiguĩre wa maũndũ. Ngai arotũma matũ maku maigue maũndũ mega, ona maiguĩte maũndũ me magigi Ngai arotwĩka wa kũmagarũra. Nĩ kiumia gĩkĩ tariki 19 mweri wa 5 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Gomogo Maroroi Center along Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Bishop John Githiri, Mena Reverend Lecho Wakuria na arĩa matongoragia Theophilus Church na Theophilus TV nĩ marakuria na gĩtĩo ũgetekera kũnyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩa tariki 19 mweri wa 5 tukihoera na tukineana mawĩra maitũ kũrĩ Ngai. Ndagũthaitha kucera kwao mĩciĩ, ndagũthaitha onekana kwao mĩciĩ, gatagatĩ-inĩ ka moritũ mothe, gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mothe, cera kwao mĩciĩ. Ukai inyuothe tuhoere oroho tukiririkanaga arĩa matarĩ na mawĩra. Arĩa matarĩ na mawĩra ndaria kĩrathimo kĩa mawĩra, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, na tondũ Ngai nĩ ũprovidaga, ndũprovidaga tondũ andũ me biacara-inĩ, ndũprovidaga nĩ tondũ andũ me mawĩra-inĩ, ũprovidaga nĩ tondũ wĩ Ngai. Providera andũ aya tũrĩithie ũtũtungate na ũtũmenyerere na maũndũ marĩa tũbataire tũĩ nĩ tũkũmegwatĩra twĩ kĩgongona-inĩ, na ngaria hinya na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩiga harĩ we Ngai, tũgĩkwĩra nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũinamĩrĩra mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno, twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũinamĩrĩire. Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai ũcokagia mahoya ma andũ ake, Ngai wambararagia andũ arĩa endete, Ngai ũtũgagĩria andũ arĩa ekwenda, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ũrĩa wĩ Gomogo Maroroi along Northern Bypass. Ngai arokuonekanĩra ũgĩũka.
Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo muno. Ukiri mwega ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wiho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe ũmenyereire ona akahotanĩra. Watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai witũ? Nĩ watinda ũmenyereirwo na wega wa matu-inĩ? Niĩ nĩ ndatinda menyereirwo wega na ndatinda ndĩna thayũ na gĩkeno gĩa Ithe witũ. Rekei tũhoe nĩgetha tũtherie kĩgongona kĩa Ngai, tũnyitanĩre mahoya ma ngwatanĩro. Amen. Amen. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ Ithe witũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.
Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ aroneneha mũno, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ igĩe hamwe na inyuĩ, na twĩhoke Ngai mũno ariũ na arĩ a ithe witũ. Watinda atĩa we kũrĩa watinda, na ũhana atĩa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ? Nĩnjũĩ wĩna thayũ wa Ngai na wĩna ũtugi wa Ngai, na wĩna hinya wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ aya nĩ andũ arĩa matarĩ ahonoku, mũtigane na wo ũguo. Andũ ahonoku nĩ metagĩrĩra kwaga ndibati kĩrĩa-inĩ. Mũtigane na wo ũguo, mũtikamorie kĩũria. Bwana asifiwe sana. Watinda atĩa harĩa watinda? Na nĩ nyendaga kũmanyita ũgeni wega, na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ no mũtugi. Na ihinda no rĩgũkinya, onawe tũtamenyanĩte tũmenyane, na onawe tarĩ wacera njatha-inĩ ũcere njatha-inĩ. Nĩ wega gũkaga kuona kĩhumo kĩanyu, na kĩhumo nĩ gĩtĩagwo. Mũciari ona angĩhunyũka nĩ mũciari, na ndanyararagwo na ndairagwo. Na arĩa mairaga mũciari na manyararaga mũciari matisucceedaga mũtũrĩre-inĩ wao, nĩ mageragĩra ruo-inĩ. Na ũguo noguo ona thĩ ya kĩroho ĩhana. Ũngĩnyarara mũciari, ũkuaga ũkama kawaida, na ũgathatia maũndũ maku maingĩ. Na nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ ogĩ na tũrĩ andũ athomithie, na nĩ tũrutĩtwo kiugo kĩa Ngai, reke tũikare mũgambo-inĩ wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na nĩ ngenaga ndona, ndĩciragia rĩngĩ tuonana ndũkũnina ũhoro. Ta ngwĩciragia Benedita Ndegwa ndekũnina ũhoro, no ndararia mũno. Na ũrĩa mwaragia haha ta Godchild okire akĩaria ndagĩka ĩmwe. Ihinda rĩa kinya, Ngai nĩ ekũmũhe kanya na kamweke nĩgetha mũgerere Theophilus Church, na mũigue mũiganĩire, na ũigue wĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩkwagĩrĩire. Woka nĩ ũkũmenya maũndũ maingĩ, ũigue kana ũrĩa wĩragwo nĩguo kana ũrĩa kwĩragwo nĩguo, utajijulia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkwĩmenyera maũndũ, na Ngai nĩ egũgũtongoria. Ndĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16, na tũrĩ thĩinĩ wa mũraika wa gatano, na nĩ twaririe hanini thĩinĩ wa raini ya 11 ũhoro wa andũ kũruma Ngai. Tigai kuma na thutha nao, andũ a kũnyũrũria Ngai, tigai kuma na thutha nao. Mũndũ ũrĩa ũkenagia ngoro ĩno yakwa nĩ mũndũ wambararagia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũtũgagĩria Ngai. Tigai maũndũ ma ũndũire. Andũ a Ngai arahũkai. Rũmĩrĩrai kĩrĩra kĩa Ngai wa Isiraeli. Na Ngai ndakanyitithanio na ũndũ ũngĩ. Ngai nĩ Ngai. Ngai witũ ndakae kũnyitithanio na ũndũ ũngĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Andũ nĩ marumĩte Ngai na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Na nĩ kũrĩ marumaga Ngai nĩ tondũ wa ruo rwa mwĩrĩ. Magakĩũria kaĩ Ngai ũyũ agĩtha. Na nĩ njũĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũrĩha. Nĩ nemirwo nĩ kũhe ciana irio. Nĩ nemirwo nĩ gwĩka maũndũ marĩa manjagĩrĩire. Akĩnjĩra Ngai witũ ndandirikanaga na ndanjĩciragia, ũyũ wĩtaga Ngai, ngĩrora ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio, ngĩmwĩra Ngai, gwĩciria ũhoro wa ironda
ndirona kwina ironda igĩrĩ ariũ na ithe witũ. Kĩronda kĩroneka kĩronda na kĩronda kĩngĩ kĩruo gĩthĩiniĩ mũno gĩtũmaga andũ manyũrũrie Ngai. Na ironda ici tiwe wa mbere kũgĩa, cianagĩo nĩ andũ a Ngai a tene na matiarumire Ngai na matianyũrũririe Ngai. Mwathani arogocwo. Cianagĩo nĩ andũ a Ngai a tene, no gũtirĩ mũndũ watirikire Ngai. Rĩu to nĩ woiga gũtirĩ Ngai rĩ, na nĩ woiga Ngai ndaragũteithia rĩ, nĩkĩo ũroiga gũtirĩ Ngai rĩ, na nginya ũkiuma haha ũkĩhĩngwo ũgĩtengema na wambagia gwĩta Ngai ũcio rĩ. Bwana asifiwe sana. Tiga kũrũmĩrĩra andũ arĩa mena ruo rwa ironda makaruma Ngai. Maũndũ ma kũruma Ngai nĩ maingĩ. Ariũ na ithe witũ, itanjĩra atĩrĩrĩ, Shadraka na Meshaki na Abedinego rĩ, matiarĩ na raiti ya kũruma Ngai. Moria atĩrĩrĩ, kaĩ Ngai witũ akĩrĩ kũ? Ta makamwaki ũrĩa ũrakio nĩ tondũ witũ. Rĩu ithuĩ hwaĩ-inĩ tũgũkorwo tũkuĩte, tũgũkorwo twĩ nyama. Rĩu me handũ aitũ tũmoigĩre ũhoro. Bwana asifiwe sana. Na nĩ maraigua nginya mũgambo wa mũthamaki ũkiuga mwaki wongererwo maita 7, na ngũ icio ciongererwo maita maingĩ, na cietho iria nyũmũ. Na ta methaga cia mĩtĩ ya mĩkĩma na mĩkindũri, mwaki ũrĩa ũtahoraga na mĩthandũkũ. Na nĩ maraigua mwaki ũyũ ũrakio nĩ tondũ witũ. Nĩgetha tũrume Ngai, tũtikũruma Ngai, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Atamaka mũthamaki nĩaria, oiga atĩa? Metereire in a new development kuma he mũthamaki ĩrĩa yonekire nĩ ya kuga ongerera mwaki ũyũ maita 7. Kwĩna ũndũ mwerũ wonekete kuma kwĩ mũthamaki. Kwĩna ũndũ mũthamaki arĩtie. Is there any new development? Marũa maitũ nĩ macenjie, ti macenjie. Kwanja oiga atĩrĩrĩ na Kamero, mwaki wongererwo maita 7. Mwaki ũyũ nĩ wongererwo maita 7. Hei. Itanjĩra tocheo nĩ tocherĩ. Rũrũ nĩ ruo. Nĩ kĩronda kĩngĩtũma ũrume Ngai. Kĩanatũma ũrume Ngai. Nĩ ihinda rĩa kugũkũ. Onawe wanaria mĩario ĩruo. Niĩ tondũ ngĩamũrwo ndamũrĩtwo ndĩtwo nĩ ndutu mũno o itũũra rĩrĩ ndĩ. Ndutu cia biũ iria ũiguaga atĩ nĩ ndutu thaka itarĩ na thithi. Ndutu cia kũrĩa igakũrĩa mũgongo. He mũndũ ũmwe wa bamĩrĩ woririe atĩrĩrĩ, kaĩ andũ a Idi mahanaga atĩa? Andũ a independent mahanaga atĩa? Mararorire itũũra igima, marona no ndutu megũthura, no ndutu megũitĩrĩria maguta. Na ndutu citirĩ hadabu, inyitaga mwĩthũa nginya ũgĩcũkũra kwa rũcinĩ. Ukiuga na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, mwĩthũa ũgoka wa magũrũ. Bwana asifiwe sana. No mũndũ akĩaria, kaĩ andũ a independent ya gathanjĩ ĩno ya mahanaga atĩa? Mararorire bũrũri mũgima, kwanja oigire bũrũri mũgima, itũũra igima. Marona ndutu nĩcio ikũrũgama harĩa ũguo kĩgongona-inĩ ihunjĩrie andũ. Na no ici ndutu icio. Ngai akĩmũrumĩra rũciaro. Nginya ciana ciarĩ njoga ikĩambĩrĩria gũkĩga. Nginya nao makĩambĩrĩria kũrita mena mũka. Ũndũ ũtarĩ woneka. Bwana asifiwe sana.
undu utari woneka na andu matiaria ni ndokire kumenya rita ona ndakikimara ndathii ngikuraga kiroho ukamenya haya nikio gwathire ona Ngai ndanyururagio ari na rithe witu Ngai witu ndanyururagio na ndukanarume Ngai tension iria yari na Shadraka na Meshaki na Abednego ya matwarire hari muthamaki makimwira ni tuoka muthamaki tukwire riu no ngiongerera makinya maita 21 tutiramaka Ngai uria twendete na Ngai uria twitikitie ona ngiaga gutuhonokia icua-ini riri ria mwaki Ngai ciaku tuticioi Ngai ciaku tutigucinamirira tareke ngwire na niho ndirenda ucoke na meciria na thutha kuri andu manaruma micii yanyu atumia athuri makaruma mucii wanyu riu kuria ri niki kiega kingiuma kuo athini atheri andu matari athomu ciana itari thomu Bwana asifiwe sana Ndio kwa nyina wole. Ni kwa nyina wa githire kungiuma kiku. Bwana asifiwe sana. Ni kule kwa Dinguri. Niki kingiuma kuo. Misi ekarumo na ekoroto ni mathina. Na misi mingi yana rumo na ya noroto yano imothi njiri. Ni mubatie kumenyerera muno. Mutikana korwo guthata kwanyu kwambiriirie guthata o riria muorotire mucii wothe njiri mutekumenya kana mukimenyaga ikandeire kindirathigi no gwe ndo Ngai haiya guku ina mbura guku mwathani arogocwo ukaigua nikuo kuima muhunjia uria munene muno nini ndirikanaga hindi imwe ndang'orikirie lecture omwe watuthomithagia uhoro wa cooperative na nitwakiriheirwo kirathi ni kambuni na ni hindi turatunganire nake ona tutininite mweri kuma twatungana kana tutininite mweri na aradirikana na toraria muno aranjira undu ucio wakwa ni wa mumakirie no gituma amenye na maka na akijikira ruri muri hiirwo kirathi ugacoka ukerwo uge wewe ndagugatuika kinadia kire mwana ni ukandika wenda gwakorwo na niguo ndandikire nyenda gwakorwo ndi bishop uria munene muno thiini wa thi ngitungata Ngai akijuria John you are not serious we are not talking about preaching turaririria uhoro wa management ya cooperative please come up na idea gibani guku ndiri wira guku ndi mugeni haya ginya kibitanga kwi munene wako gwituika John agadari wiki heno nduramugia akirwo ni umwe uguo niguo oigaga na niguo endaga ndari guku no uguo niguo na resort ciakwa ciandikirwo na documents ici ciothe irio guku ni ndiciroraga na no twathire ga seminar kangi kundu gwetagwo Cusco kuria Upper Hill just to have word muchu hau ni twathoma ngite ni tuli tu certificate tuiganona Bwana asifiwe sana tu certificate ni de tuiganona ona kuo ngiandika the same itaraki ogoro ria ndiroiga
na riu naguo ri andu ri ni mendete muno thie thukuru na no mandwaraga we ni ndirathi kurutwo horo wa maundu maria marenda no ni ndirathoma maundu macio na njira ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Kimera kiheo giakwa kiria hetwo ni Ngai gitingioka kuigirirwo kingi iguru na ndingetikira na magikenia device wega ihe mundu na ni ahunjagia akirutaga biashara ngimera ni ndikaruta ngaruta wira uyu. Bwana asifiwe sana. Riu tutunganira na lecture ucio akinyona akindengerera muno kirigo muthuri uyu ndamuonete ku tukiaria muno akindirikania na akijira kiria giatumire ni mark na akijira ni nguonaga Facebook-ini na ngamenya niwe twathomithagia tukirihwo mbeca nyingi muno no we waigire urenda uria wikaga. Bwana asifiwe sana. Ndukanate muoroto ni ndingite muoroto na ndigumagira na ndigucindana na andu kendo kurugaruga marugaruge. Bwana asifiwe sana. No wira uyu nguruta ndaimono ikiendaga na itekwenda na ngwire ndukanarume Ngai uyu ndukananyururie Ngai. Korwo hereirwo mucie kwa mundu kana ni kambuni ya mundu ni kwaje kiafutirwo tene tondu mungathia. Bwana asifiwe sana. Na ndi mururu ni ndugikia wezi ukanisumbua. Bwana asifiwe sana. Wezi ukanisumbua tondu ndina magirira Ngai ya mundu nyina magirira Ngai uria we na ndikaruma Ngai na ndikaga kwira kirindi tutikuhoya mihianano na tutikuruma Ngai witu tutikunyururia Ngai witu. Andu manekora hatikaini ya gukorwo manarumu mananyururio no wikorwo we kwanyu gukinyururio ni tondu wa thina uria mwinaguo kwanyururagio mucie wa thinjiri. Angikorwo Gideoni mugunda-ini aroneketa njambari ona nyu mukirimia mafuti kuria mwana rimia mukinyururio ni acio mwarimagiria mafuti mukinyururio ni acio mwenjagira marima ririkana manyururirie mundu wa Ngai. Nendirageretie guthiruruka na meciria itura riri na ngera Ngai ni thengio ni kwamba kunjokia iganjo ngarora mundu wanaria uru iguru riakwa tondu kwi hindi wathondeketwo yuthi ya kurangira utukwa tene kuraiwo muno na thuri makinyitana makiuga ni theraga muno no ngajiaga ndimenyekaga uria njikaga ona riu uguo ti hindi tubara tu twambiriria mundu ndamenyekaga uria ikaraga ini mwe mundu wa Ngai aturagio ni Ngai. Sifu uria ndana muhe karugano akiuga ihi asa githire ti muici ucio ti muici ndandikitwo list-ini aria maiyaga na ni ndaregire kuma kurangira itonga kwi hindi kwarangagirwo ni anake na thuri ngimera ni ndikuma na ndikoima tondu thomaga maandiko tiga Jehova amenyereire itura murangiri arutaga wira wa tuhu na macio no maandiko maria ndamaheire hindi yo maifathari muoyo akinjira ihi tondu andu aya ni magwiciragia uru ri thi urangira rimwe ngimera ndikurangira ngoko cia itonga itikaiwo na ndiri ucio wira ndikuruta ndikurangira ng'ombe cia itonga citikaiwo na ndiri ndiarangirire muthenya ono mwe na ni matura manjethaga ati haria magatungana na nie ndukirirwo makanjikira ithoko ndore na hamwe matiimire wanyonete
Rĩrĩa twatũnganire nao me barabara, twatũnganire nao rĩrĩ na gakari ngĩmahũrĩra ho ngĩcoka Nairobi, ndoimire gĩcagi kĩu. Ndũgakue ngoro na ndũkage kũrũĩrĩra ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, no ndũkaũrume na ndũkaworote. Bwana asifiwe sana. Makiuga mwanake ũyũ ndakoragwo mwega, ndarenda ũhoro wa thuri, ndarenda kũrangĩra, ndarenda ũhoro wa ithuĩ. Ngiuga ndikarangĩra, noguo nĩguo ndoigire, ndikarangĩra itonga ngũkũ cia witikayu na andũ arĩa ndĩke mararoka makambuni atĩ makome na thayũ, nĩ marĩtũgũragĩra cai na indathi. We ndũgetĩkĩre gũkuo wana. Bwana asifiwe sana. Nĩndoraga andũ arĩa na mũku mĩciĩ ĩrĩa ina mathĩna mũno, no ũmũthĩ ũyũ nĩmerete mbeũ ciothe njĩri. Ũrore andũ acio wega onawe, ũkunye mahiga ũgakira. Ũrore andũ arĩa manathira your brother, tondũ nĩainaga mũno youth-inĩ na nĩahoithagia mũno. Ũrore arĩa mamuorotire na rĩu nĩ mũhunjia mũnene, your sister taguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Maũndũ ma kũruma Ngai ariũ na ithe witũ nĩ maũndũ manene, monekaga na mangĩ matonekaga, na Ngai nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndikanakorwo ona niĩ ndanona Ngai wakwa taikarire, ndanona Ngai wakwa tacereirwo, ndanoria hihi itekũmenya kana ngĩmenyaga kaĩ Ngai wakwa akĩrĩkũ. Kwaya gũkorwo ndanaruma Ngai ũyũ na ngoro. Na nĩkĩo kuona mũndũ ũgwĩtwo Ayubu arutagĩra ciana ciake magongona, amarutagĩra magongona atĩ matigakorwo hihi maya gũkorwo nĩ marumire Ngai, maya gũkorwo hihi, Bwana asifiwe sana, nĩ manyũrũrithie Ngai. Rĩrĩa matũnganĩte mararĩa na maranyua, rĩrĩa matũnganĩte ciathĩ-inĩ ciao na thikũ-inĩ ciao cia gũcelebrate gũciarwo kwao, nake agathiĩ keheri-inĩ akamarutĩra igongona, akera Ngai ririkana ciana ici. Nĩ ndahera, mangĩkorwo nĩ makũrumĩte, mangĩkorwo nĩ makwĩhĩtie, Ngai maririkane. Nĩ ũbatiĩ gũkoragwo ũgĩthiĩ keheri-inĩ, ũgathiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũgathaitha Ngai ũkera ndirikanĩra rũciaro rwakwa, rũtikanakorwo rwana kũruma itoĩ, rũtikanakorwo rwana kũnyũrũria itoĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na thayũ wa Ngai ũrogĩa ngoro-inĩ yaku, ndũkanagĩe na ũndũ wa gũtũma ũrume Ngai, na ndũkanacenjanie Ngai waku, tondũ andũ aingĩ nĩ macenjanĩtie Ngai. Na ndĩrakorire no njĩra ĩmwe ya kũruma Ngai, kũnyũrũria Ngai na njĩra ya mehia na mawaganu. Bwana asifiwe sana. Thakame ya Jesũ witũ rekei ĩtũthambie na ĩtũtherie. Hallelujah. Ũguo ũhoro wa kũruma Ngai nĩ ngwenda gũtaũkwo na njĩra icio, na njĩra itiganĩte. Na ũrore ũnyinyi-inĩ waku, andũ arĩa managũthinĩkania, andũ arĩa manakwendera ũru, na ũmũthĩ ũyũ ũrĩ niwe ũraheana kiugo kĩa Ngai itũũra-inĩ, niwe ũraheana kiugo kĩa Ngai marendio-inĩ, matibi-inĩ, niwe ũraheana kiugo kĩa Ngai kũndũ gũtiganĩte, makanitha-inĩ, niwe wĩna kanitha no wanathinĩkanio. Andũ acio manaria ũru igũrũ rĩa mũciĩ wanyu,
Uruthiririe uguo na maitho, uruthiririe andu aria manamuherithia, andu aria manamugerithia ngero, andu aria manamutengeria. Nui angikorwo Gideon onekirie njamba akigucia murao ri na akigetha ngano kana agicimba ri, nari mwanake munyinyi ri, Ngai akimuona ri, onawe wonekire wi njamba wi tene muno. Uguo Ngai ambiriirie kurwirira maguta make tene. Ngai witu ni mwihokeku muno. Bwana asifiwe sana. Nitutunganaga rimwe hindi mwe tunatukanire na muthuri rari chairman uria warugamagira youth iyo na mwanake uria wakire chairman wa youth. Ndamuri ino murangira gotu kwa Ngai magatheka muno. Wegithie ndwatwirire tiga Jehova amenyereire itura, ona ithuĩ nĩ twataũkirwo tukiona tutige ũrimũ, tukiona tiga Jehova amenyereire itura rĩ, arangĩri marutaga wĩra wa tũhũ. No gũgĩtuĩka nĩ guoya, gwatuĩkire nĩ guoya ndĩ, nĩkĩo ndĩraheana kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ona angĩkũhe guoya rĩ, ona ũngĩkĩgĩa na guoya rĩ, na ũgĩe na ũtaũku wa Roho Mũtheru rĩ, guoya kĩrĩ wa gwĩtigĩra Ngai na kwenda Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro wa kũruma Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, andũ manekora hatĩka-inĩ ĩyo. Andũ kwĩ hĩndĩ maandĩko maroiga tondũ tũtikinyĩte ũndũ-inĩ ũyũ, andũ makahoyaga gĩkuũ nakĩo gĩkuũ gĩkamarega. Na nĩ waririkana nĩtũthomete ũhoro ũcio. Gĩkuũ wathiĩ kuoya mũkanda wĩite ũgakwĩra haiya brother, ihinda rĩakwa rĩathirire rĩa kũita andũ. Wathiĩ kwĩikia iria rĩgagũtahĩka rĩgakwĩra no, the time is over. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maruo marĩa andũ maraigua na marĩa menamo, ruo rũrĩa we wĩ naruo, ndũkarume Ngai nĩ tondũ wa ruo. Haha ting'ang'a ngĩikũrũka ũguo, nĩtwatũngania na mũthuri ũmwe akĩndũgamia. Mũthuri mũkũrũ wĩna gĩko kĩega. No mũndũ wĩna gĩko ti kaingĩ arũgamagĩrwo. Gĩko kĩega, gĩko we ũrona mũthuri ũcio ena gĩko. Mũthuri ũcio nĩ mũhatĩrĩrĩku. Roho wa Ngai ũkĩndeithia, ũkĩnjĩra rũgama. Ngĩrũgama. Atanaingĩra ngari akĩgiria maithori, akĩnjĩra ndikuga nĩ ũkũngua tondũ woguo hana, na ndona maindi nyingĩrie ngari yaku ndorona nĩ theru mũno. Ngĩreka arie, ngĩmũria wĩtagwo atĩa, akĩnjĩra nĩ ndiamwĩrire rĩtwa. Akĩnjĩra Ngai akũrathime tondũ wa kũnduta haha na harĩa ũkũnjiga wanjigĩra kĩrigiti nĩ hega, harĩa ũkũnjiga ona wanjigĩra ndathiĩ thibitarĩ Kiambu, na ndagĩtarĩ nĩ ng'omu, na mũtumia wakwa ena kansa ya nyondo cierĩ. Ngĩrigwo Ngai rĩu rĩ, nĩkĩ ũkũnjĩraga ndũgame nĩ tondũ wa mũndũ ũyũ waku? Akĩnjĩra mũtumia wakwa aiguĩte ruo na tũrĩ ahonoki, no nginya niona niĩ mwenyewe ngona ta gũtarĩ Ngai. Ti niĩ ndĩna ruo, gũtirĩ ndagĩtarĩ, mũtumia wakwa nyondo cierĩ nĩ ndwaru na irĩkĩte igathira. Tũgĩkinya kĩrigiti, ngĩmwĩra reke twambatĩre ũguo ĩ, ndiatindire ngĩmwĩra na kũrĩa ngũthiaga, ngĩmwĩra ngũkaga ũguo ĩ, ke ngũigĩre hau mũrango-inĩ wa thibitarĩ. Tũkĩingĩra,
mugambo wa Ngai ukinjira hoera muthuri uyu no hoere mutumia wake ironda icio nĩ ngũciumia niĩ ndĩ Jehova Ngai noguo arakwĩra nĩguo. Ngĩmwĩra mũthuri ketwambe tuige ngari haha kando ĩ tondũ wanjĩra ndũrĩ mũcerere nĩ gwĩtwo gwĩtĩtwo ĩ twambe tũhoe. Akĩndora ngĩmwĩra twambe tũhoe na twĩtĩkie Ngai nĩekũgarũrania mũtũrĩre wanyu. Akĩnjũria atĩ wanjĩra atĩ tũhoe ndiũĩ kana nĩwamenya ũndũ ũngĩ, rekei twarie. Ũngĩkorwo wĩna gakari gakĩrĩte type ya fielder wonekaga ta ũtarĩ mũhonoku, ona wonekaga ta ũtoĩ kwĩ Ngai, tondũ wonekaga atĩa ta wĩiganĩtie. Kehũthĩre language ĩyo na mũtikangue ũru. Rĩrĩa twaingĩrire twambĩrĩirie kũhoya, ngĩhoya mũno, ihoya rĩa ruo mũno, ngĩmũria rĩtwa rĩa mũtumia, na tondũ nĩ mwene wĩra wathanire rĩ, tondũ nĩ Ngai wathana rĩ, njĩke atĩa? Ngĩhoya tũkĩrĩkia, mũthuri akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, kawe mũtungatĩri, tondũ wahoya ta bishofu ũngĩtũthikagĩrĩria wa Theophilus, ona nguonete tarĩ ndacoka ndona tiwe, na twĩroragĩra. Ngĩmenya ndikũmwĩra nĩ niĩ, ngĩmwĩra oya namba ĩno ya thimũ ũhũrĩre, tondũ nĩwe wetwo nĩ ndagĩtarĩ wagĩtwo thibitarĩ, ũnjĩre ũrĩa mũtumia ahana igĩkinya thaa 6. Niĩ ndikũĩ nawe ndũnjũĩ, no ndũkaigue thĩna, ĩyo namba yakwa. Kiugo kĩrĩa gĩatũmire ndĩmũnyite nĩ atĩ mũtumia wakwa ena ruo, ena ironda, nginya niĩ na ti ndĩ nacio ngona ta gũtarĩ Ngai. Ruo wa ironda, ngĩmwĩra nĩ kũrĩ Ngai, akĩnjĩra ndetĩkia angĩkorwo Ngai no andũmĩre mũndũ wake. Bwana asifiwe sana. Cigĩkinya thaa 6 nĩndarĩkĩtie tũmaũndũ tũrĩa ndakĩrĩ natuo njetha-inĩ. Mũthuri wakwa akĩhũra thimũ akĩnjĩra, mũthuri ndinamũhe rĩtwa no namba ndamũheire, na ndarĩ thimũ, nĩ athiĩ ahoya naciku. Nĩtwarĩkia na twerwo twambe tũinũke, ambe arorerwo mũciĩ, na nĩtũretĩkia nĩekũhona tondũ nĩũtũhoeire, no tũrendaga 4,200. Akĩnjĩra no Ngai nĩandeithĩtie, ndĩna ciringi 800 mũhuko ma 50. Mũtumia wakwa kũrĩ andũ mokĩte kũmuona makamũtigĩra 300. Ũguo twĩna 1,000 na kĩndũ, tũrenda 3,000 anganake. Ngĩmwĩra reke njũke tondũ nĩ mathaa ma gũkĩingĩra thibitarĩ, na maya ndigũkĩũrio. Na ngĩthiĩ mũthuri ũcio akĩnjĩra ruo nĩ rũnyihanyihire, ona ndakora nyuĩte gacũrũ, ndakinya anjũria nĩ wandehera kĩndũ gĩa kũrĩa na ndararĩaga. Ngĩmenya Ngai nĩekĩte, Mwathani arogocwo. Ngĩmenya Ngai ũrĩa ugire nĩekũnyihanyihia ruo rũu, mũthuri ũyũ agĩtĩkia biũ, akĩnjĩra nĩndetĩkia na ndikanegenia Ngai rĩngĩ, ndigatetia Ngai rĩngĩ, na kũrĩa Ngai ngũtetetie nĩ tondũ wa mũtumia ũyũ wakwa ũndekere.
tugikirikia maundu mundu agithii na njira ciake tutikiri turagicoka kwaria tondu muraika atomago once. Muraika wa Ngai angiuka kuonia njira ndugatindie ukimugia ni waigua we, ndugatuike subua hari muraika wa Ngai na andu matire mamenya, tondu muraika wa Ngai yokaga agakunyita guoko agakurugia mukira na agakuonereria njira ukambiriria guthii. Ti wakinya haria rugongo wambiriria kuga muraika nyambate biu kihinga giki ndikihituke kuhituka kihinga we kuu nikuo tugogagira igerio. Woka warugio hau tiga utidoka njira ino yatendera wina gambuti muraika njira ino tu tondu ino unyonirie no. Ngai witu ni Ngai, Mwathani arotuiguirira tha. Uguo andu ni marumaga Ngai ni tondu wa ruo. Muthuri ararigwo Ngai eko na ruo rutire thiini wake, mwiri wake ti muhutie ni mugima, no tondu wa kiga giake kimwe ni kihutie akarigwo Ngai eko. Ruo ni njwirwa na gutindika ukarigwo kai Ngai eko. Thina ni njwirwa na guikarira ukarigwo kai Ngai eko. Kai Ngai uyu eko. Maruo mana ingihira andu ario na rithe witu, no ndukana kinyerefo ariria ngoro yaku riu ina hinya, ndukana rume Ngai ngoro yakwa, ndukana tirike Jehova rurimi rwakwa, ndukana rume Ngai na ndukanorie ciuria nditu cia Ngai. Ringi Ngai ni akugerageria handu na ndimenyaga niki Ngai ni andehagira andu arwaru hau. Ni ndirikanaga hindi ingi tugithii Joska ucio mwanake niwe uthekagia undu ndarugama haria Naivas ndui ni atia ndendaga gwika. Mwanake aranjita ta kahii gake, we toka kirigu uyu anjita ati toka tafadhali, ndaguthaitha oka. Ngithii ndinyihitie, ndaguthaitha ambata haha iguru thibitari undihire cindano ya insulin ya sukari thecwo uhonokie muoyo wakwa. Na ndio mata maihurite kana ni gutubira tu mata na maitho ni mathukanire, ngimwambatia ngithii ngiriha cindano, agithecwo cindano. Thutha ndagika ithano kiona haiya mwanake ni acoka nomo. Wahota gwitia uge yuga riu ni aramenya hihi no areta we na ni ndaiuritu na spirit kau kapre uririkanage turi andu akijira ati ni ndetekia kwi Ngai, ndetekia kwi Ngai ingi atumire arume Ngai. Bwana asifiwe sana. Ari na rithe witu to ukorwo wanatuika kikwaso gia gutuma andu marume Ngai uria uri iguru. Mwathani arogocwo. Uhoro wa kuruma Ngai ari na rithe witu rekei tugerie kuwiciria na njira njari, na tondu ni njui Ngai ni amuteithitie na ugi muingi na kiugo kinene giake, tukaigie thina kwandika uria muranyandikira umuthi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Mandiko maroiga thiini wa kuguririo 16 kamuraini ga 10 wa gatano akionereria bakuri yake giti kia unene kia nyamu iria
kuria yathanaga gugigikirwo nduma andu magagitanuka neme ciao ni undu wa ruo ari na Ithe witũ na makarumaga Ngai wa igũrũ ni undu wa maruo maria mekuigua ni undu wa ironda ciao na matigana kwĩrira ni undu wa ciĩko ciao. Ngai witũ aroturirikana, Ngai witũ arotuhotanĩra. Angĩkorwo twanaruma Ngai na twana rota andũ a Ngai, nĩ ihinda rĩa kwĩrira, nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai turekere. Andũ manaruma Ngai, andũ mananyũrũria Ngai, na andũ nĩ manyũrũrĩtie Ngai na matithiaga matuko maingĩ na mũhingũrie maitho muone. He mũndũ ũmwe ũnjũririe atĩrĩrĩ, Bishop Sade nĩ tuokĩte kanitha njatha-inĩ na he ihoya wahoire ũhĩtũkĩte, kakũrĩ ũndũ ũngĩhanĩka nĩ tondũ wa thamaki a thĩ kana nĩ tondũ wa atongoria a thĩ? Ndamwĩra tũtikwamba kwaria ũndũ, reke twambe tũhoe. Laini ya 12 ĩkoiga atĩrĩrĩ, mũraika-inĩ wa gatandatũ nake akĩonereria mbakũri yake rũĩ rũrĩa rũnene, rũĩ rwĩtagwo Farati, maĩ maruo magĩkĩhwo magĩthira, nĩguo njĩra ĩthondekerwo athamaki arĩa makoima na irathĩro-inĩ rĩa riũa. Ũhoro ũyũ haha, ũhoro ũrĩa ũkuanĩte haha, ariũ na Ithe witũ, laini ĩno, mũraika ũyũ wa gatandatũ, nĩ harĩ nyambaga kũmũinĩra rwĩmbo. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, okani tũcire twenyũre ngoro, tondũ yakĩra hau njĩra nĩ kwenda, nĩamu yanembera aingĩ marigũ, aingĩ moragia ũhoro umaga nakũ, tondũ mũtirĩ mwawenjera wega, ti ũhoro ũtemanĩtio, njeno inyuĩ mũmĩũĩ, ũtemanĩtio kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũĩ, ti ũhoro ũtemanĩtio, njeno inyuĩ mũmĩũĩ, no Ngai ahakwo we ndahakĩkaga. Bwana asifiwe sana. Ĩno nĩgetha tũnyite wega ariũ na Ithe witũ, nĩ tũkũingĩra reference-inĩ cigana ũna, tondũ noga tũkĩrĩ na ihenya, githĩ tũthome kahora nĩgetha tũteithĩke. Noga he handũ twathĩrĩirie atĩ nĩ tũkũnina syllabus ĩno na nĩ kũgarũrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Atĩ wa gatandatũ nake akĩonereria mbakũri yake rũĩ rũrĩa rũnene, rũrĩa rwĩtagwo Farati, maĩ maruo magĩkĩhwa magĩthira, nĩguo njĩra ĩthondekerwo athamaki arĩa makoima na irathĩro-inĩ rĩa riũa. Rĩu athamaki nĩ arĩkũ makoima irathĩro-inĩ rĩa riũa? Tamba ũnyite nũti ĩyo, ũnjĩre nĩ arĩkũ, ũngĩciria nĩ arĩkũ? Nĩ athamaki arĩkũ aya makoima irathĩro-inĩ rĩa riũa? Ta njĩra atĩrĩrĩ, mbakũri ĩkĩonererio rũĩ rũrĩa rũnene rĩ, rũrĩa rwĩtagwo Farati rĩ, atĩ maĩ maruo magĩkĩhwa magĩthira, maĩ marahwa nĩgetha njĩra ĩthondekwo. Nĩ mũthamaki ũrĩkũ ũyũ ũrathondekerwo njĩra? Nĩ mũthamaki ũrĩkũ ũyũ ũrahũithĩrio njũĩ?
nĩ athamaki arĩ kwaya, nĩ anene arĩ kwaya marathondekerwo njũĩ, marahuithĩrio njũĩ. Reke tũthome kamũraini ga 13 ũthikĩrĩrie nĩgetha ũnyitithanie ũhote kwenjera gĩcunjĩ gĩkĩ kĩna gĩtarĩrio. Bwana asifiwe sana. Nĩtũiguanĩra tũingĩre verse 13. Ningĩ ngĩona maroho matatũ mathũku makiuma kanua ka ndamathia. Maroho maya nĩ matatũ, nĩ marĩkũ? Ngĩona maroho matatũ mathũku makiuma thĩinĩ wa kanua ka ndamathia. Reke tũthome. Ningĩ ngĩona maroho matatũ mathũku makiuma kanua ka ndamathia ĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Na kanua ka nyamũ na kanua ka mũrathi ũrĩa wa maheni matariĩ ta ciũra. Haha nĩ tũgwetha ũhoro wa ciũra, tũmenye kĩũra rĩ gĩkoragwo na roho ũrĩkũ. Kĩũra rĩ gĩtũmagwo kũ na kũ? Andũ arĩa merebo ya gũtũmĩra andũ ciũra rĩ, ũhoro-inĩ wa mĩhianano ciũra tondũ nĩ kĩrũgarũgaga rĩ, merebo ĩrĩkũ ũrogi-inĩ wao na ngathĩ-inĩ ciao? Nĩ makinyĩte rebo ya sorcerers, nĩ makinyĩte rebo ya ũhoi wa mĩhianano igũrũ mũno. Haya, mũrathi ũyũ wa maheni rĩ, tũkũmuona kũ? Maroho maya matatũ maroima kanua ka ndamathia rĩ, nĩ marĩkũ? Bwana asifiwe sana. Nigetha tũtaũkwo na nigetha tũnyite na nigetha tũmenye. Mwendi kũmenya nĩ mwendi gũtarwo, no mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Tathikĩrĩria kamũraini ka 14 ũigue wega. Amu macio nĩ maroho ma ndaimono maringaga ciama. Ugai ameni. Nĩ kuma moimaga magathiĩ kũrĩ athamaki a mabũrũri mothe makamonganĩrie mbara ya mũthenya ũrĩa mũnene wa Ngai mwene hinya wothe. Nĩ tũgũtaũkwo ona twathoma 15 ndũkamake na 16 tondũ no tũgũcoka thutha. Nyenda gũkũhighlightĩra ũguo nigetha nawe ũkameditate, onawe ũkarikĩra, ti ũingĩre ngugo-inĩ, nĩ ũingĩre maru-inĩ. Roho ũyũ mũtheru wa Ngai atũtaũrĩra maandĩko. Roho mũtheru wa Ngai atũtaũrĩra maandĩko. Na rebu ĩrĩa tũkinyĩte nĩ ya kũheagĩrwo kiugo twakinya kĩgongona-inĩ. Tondũ ũguo nĩguo niĩ ndari. Kiugo nĩ gĩa kĩgongona-inĩ. Ngai nĩ ndakinya kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ ũndũ ũrĩkũ ũbatarĩte andũ aya? Roho mũtheru wa Ngai nĩ atĩ ũrenda kũrutana. Reke tũthome raini ĩyo ya rĩrĩ ya 15. Haha ũthikĩrĩrie mũno tondũ haha nĩho andũ othe moĩ ũrĩa Mwathani egũka. Atĩrĩrĩ, tathikĩrĩria, ngũka ta mũici kũrũrĩra watoko ndũ ikiugo gĩkĩ gĩkoragwo gũkũ guũrĩrio. Gũkenarĩ nĩ ũrĩa ũikaraga ehũgĩte na amenyereire nguo ciake ndakae gũthiĩ njaga. Haha njaga nĩ tũkũrora mũno na onwo aconoke. Njaga itũ ĩkũ? Mwathani Ngai witũ arogocwo, ariũ na arĩ a ithe witũ. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Reke ndĩmũthomere 16 nigetha twambe tũhurũkĩre hau, tũkorwo twĩ thĩinĩ wa kũgurio 16:16, no nĩ tũkũmĩthoma, nĩ tũgũcoka na thutha. Haya, tathikĩrĩria ũigue. Na nĩ makĩmonganirie kũndũ kũrĩa gwĩtagwo na Kĩhibirania Harimagedoni. Nĩkĩeha ndaiguire ndaririkana weru kĩanda-inĩ kĩa Magidoni kũrĩa mbarerũrĩire. Bwana asifiwe sana.
ni weru wa magindo marai nwesaciire aria itu mutiukire magindo ni kuria baresaciire na kwina ruo ruingi mithingi ya daimono Ngai ndotuiguire tha magindo ni. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witu arogocwo. Nitukwamba kuingaingira uhoro-ini wa muraika wa gatandatu tutanaingira muraika-ini wa mugwanja nigetha tutaukwo ni maundu maya me paragraph ino ya laini ici ithatu inya na nigetha tutaukwo muno na mureke nitukuingira thiini wa reference ciganona na nigetha tunyite na tutaukwo tugucoka kuma kiambiriria tuke tukite uguo no tukuingira thiini wa mabuku ma nabii ni tondu wa arathi a maheni no tukuingira kundu gwa gutwikira hinya na gutumiriria reference icio ciothe ni thengio Ngai tondu kuri iria ci haha na kuri iria ci mutwe na ciothe ni ikunyitana ni tondu wa wega no tugi wa Ngai. Mwathani amurathime. Githe muini wa rwimbo ndoigire kiugo kimwe kia Ngai ni gituragia mundu muoyo tutigiturio muoyo ni kiugo giki kia Ngai tutikimenyererwo ni kiugo giki kia Ngai tutikirithio iwega ni kiugo giki kia Ngai tutigitungatwo ni kiugo giki kia Ngai. Tareke njokere handu hanini tu uhoro wa ndakae guthie njaga na ono aconoke. We Mwathani arogocwo. Menyerera nguo yaku ya kihikanio, menyerera nguo yaku ya uhonokio na ndukae guthie njaga yaku yonekane uconoke. Nitukwaria undu uyu na njira njarie. Mwathani arogocwo tondu riu meciria mandu macoka miniskati-ini macoka mibuto-ini macoka tukuo-ini tukuhi no tugutuura utai no riri ni hari undu ungi ukirite ucio munenanene. Ngai witu amurathime na amwike wega. Ni ndimwendete ni tondu wa Mwathani na Ngai amurithie na amumenyerere na thayo wa Ngai ugie iguru rianyu na kiugo kia Ngai gitutongorie maundu-ini mothe. Kiugo kiria ingigutiga nakio ni umenyerere ndukae guthie njaga na wono njaga yaku uconoke. Menyerera tukinyie hau. Ngai witu amurathime muno. Ndari utugi wa Ngai. Ngai twanarota twi njaga guũrĩria andũ aya tondu andũ aya Ngai manarota na spiritual husband na spiritual wife. Njaga yao ikoneka ni maroho mataurire mugambo uyu na wikire kiugo thiini wa rurimi-ini rwakwa kihuthu kiria mekunyita kana kiritu kugerera roho-ini wa Ngai na mataurire tondu njaga citu ni cionekanite na tondu wi Ngai turekere ndeiga moko-ini maku Mwathani ngikwira wi Ngai. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Angi njaga ciao ni cionekanite no riri Ngai tuiguirire tha murithi uri thayo murithi uhotanaga reithia nginya miri ino tondu njaga ici citu ni cionekanite kwa ngoma ni cionekanite kusimu nikio maroho matumagwo magoka gukoma na atumia na athuri magatumwo mari airitu magatumwo mari arume na andu aya makamukira maroho maya kuma umuthi. Ngai torio turaga muoyo njaga itu ndikuoneka kusimu thiini wa ritwa ria Jesu na tondu wi Ngai wigocithie wira uyu ni waku
kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo, na ũhitha mũno guoko-inĩ gwaku Ngai. Ũhitha mũno ũtorani-inĩ waku Ngai. Gũtiramakania ũrĩa thũ ibangĩte kana ũrĩa ingiuga kana ũrĩa ingĩka, no gũtirĩ mũguĩ wa mbara ũkũgacĩra wĩra-inĩ waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ mũrathime mũno, na ndamũtigithũkania na iroto njũru cia Saitani. Ngai wĩ Ngai, we ũheanaga ũũgĩ na ũmenyo, tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũguũrio na ũtaũku, nĩgetha tũthome kiugo gĩkĩ tũtikae gũconorwo nĩ ndamathia. Kwaya gũkorwo hinya wa ũndũrũme witũ nĩguo ciarithagia ciana kwa ngoma, tondũ nĩ wareheirwo spiritual wife. Ũguo nĩkĩo ndakwĩra nĩ ũhoro mũritũ na nĩ ũhoro wĩ thĩinĩ mũno. Kwaya gũkorwo hinya waku wĩ mũtumia nĩguo ciarithagia ciana kwa ngoma, kana nĩguo ũrutagĩrwo magongona, ũgaikĩria airĩtu makahũra ũmaraya nake makahũra ũmaraya. Nĩ ũhoro mũritũ, nĩ gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio. Wĩharĩrĩrie, tũtũngane nawe mũthenya wa rũciũ rũcinĩ na rũciũ hwainĩ, tũthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ wa Ngai. God bless you, God bless you. No gĩteithio kũruta indo ciaku, rutaga ona ũterĩtwo, nĩ tũgimarĩte rĩu, ona ũtaririkanĩtio, nĩguo twerirwo nĩ Margaret Gatua nĩ ekũhoya Ngai ũndũ ũcio thire ndũkoimage kanua-inĩ gakwa, na ngĩona nĩ ekĩrwo mũrigo ũcio nĩ Ngai. Ngai akũrathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ruta wĩra wa Ngai ũtekũringĩrĩrio, ũgokĩra rũcinĩ rũmwe ũkoiga nĩ ngwĩka ũndũ mũna na mũna na mũna ndeithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũtikĩgĩe na mahinda marathime nĩ Ngai. Mũthenya wa Sunday ngathomo njatha-inĩ, nĩ tũgakorwo na kĩgoco after service, nĩ tũgakorwo na ũhoro wa kũhanda mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ Ngai nĩ ararutũrũra andũ ũkombo-inĩ wa Misiri. No thikĩrĩrie no nyite. Ngai nĩ ararutũrũra andũ ũkombo-inĩ wa Misiri, na wetĩkĩra kuohoka ũkombo-inĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ woima ũkombo-inĩ, na ngombo ti kaingĩ ciumagaraga na kĩndũ, woimagara moko matheri umagara na Ngai. Hau ũgwĩtĩra Ngai nĩho hinya waku kuonekanĩra. Nĩ ũhoro naguo tũkũbatara kũwĩciria mũno na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo tũkamba gũkorwo na igongona rĩa kũhoera mawĩra, tũgĩcoka kũingĩra thĩinĩ wa kĩgoco. Bwana asifiwe sana. Tũtigũteanga ihinda, ndigũteanga ihinda hĩndĩ ĩngĩ, na angĩkorwo ndanateanga ihinda Ngai ahete, Ngai andekere. Ngai amũrathime na mwĩke wega. God bless you. No mũikarĩte o nginya
nyamukire minogamite yuka ituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane kwa iguru cia twike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona magienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matwiro maria matwitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai yakwo wenda kikaga twigwithie ibere ya Ngai witu twehureire imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbĩire kũnio nginya ikumĩre. Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria na arĩa matongoragia Theophilus Church na Theophilus TV nĩ marakuria na gĩtĩo ũgetekĩra kũnyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 19 mweri wa 5 tũkĩhoera na tũkĩneana mawĩra maitũ kũrĩ Ngai. Ndagũthaitha tucera kwao mĩciĩ, ndagũthaitha onekana kwao mĩciĩ gatagatĩ-inĩ ka moritũ mothe, gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mothe, cera kwao mĩciĩ. Ukai inyuothe tũhoere roho tũkĩririkanaga arĩa matarĩ na mawĩra ndaria kĩrathimo kĩa mawĩra, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, na tondũ Ngai nĩ ũprovidaga, ndũprovidaga tondũ andũ me biacara-inĩ, ndũprovidaga nĩ tondũ andũ me mawĩra-inĩ, ũprovidaga nĩ tondũ wĩ Ngai. Providera andũ aya tũrĩithie ũtũtungate na ũtũmenyerere na maũndũ marĩa tũbataire tũĩ nĩ tũkũmegwatĩra twĩ kĩgongona-inĩ, na ngaria hinya na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩiga harĩ we Ngai, tũgĩkwĩra nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũinamĩrĩra mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno, twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũinamĩrĩire, Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai ũcokagia mahoya ma andũ ake, Ngai wambararagia andũ arĩa endete, Ngai ũtũgagĩria andũ arĩa ekwenda, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ũrĩa wĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai arokuonekanĩra ũgĩũka. Kigosho ni Kigosho live. Luka kwa Yesu.
Bishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria ni maragwetera kigoco kinene imwe kwa imwe kuma kanitha-ini wa Theophilus Church thitha-ini Gomogo kiria gigakorwo tariki 19 mweri wa 5 mwaka uyu kwambiriria thaa 9 cia hwaini. Ukai tugoshe tumwambarerie na tutugerie ritwa riake itheru. Nimwendete mwathani na ngoro yakwa kamwenda mĩrigo yothe mĩritũ. Oroho twamũkĩra kiugo gĩtheru kuma kũrĩ ndungata ya Ngai. Mĩrango ya andũ arĩa mendaga ũkahoya irio kwao. Mĩrango ya andũ arĩa mendaga ciana ciaku ithinĩkane. Mĩrango ya andũ arĩa mendaga mũciĩ waku ũthire. Mĩrango ya andũ arĩa meriragĩrio kuĩte nĩ mĩrimũ nĩ twamĩhi. Haleluya. Ngai arogũcenjeria mũiguĩre wa maũndũ. Ngai arotũma matũ maku maigue maũndũ mega, ona maiguĩte maũndũ me magigi Ngai arotwĩka wa kũmagarũra. Nĩ kiumia gĩkĩ tariki 19 mweri wa 5 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Gomogo Maroroi Center along Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo.
mũmumunya akĩra athigari, ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda, ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu, nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩ ũkanyona. Mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake, akana Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabi igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ
gukuthi ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gukuthi acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thiku magocaga Ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thunyerea mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthiku na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thiku magocaga Ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũthĩ Tukimenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ nĩoya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie ũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ tigai gũtuĩka irukimenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ nĩoya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie igana rĩmwe na ningĩ mĩaka mĩrongo mũgwanja na mĩaka ĩtano
irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngara ya Iburahĩmu. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩria raha mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre.